Mũtungatĩri ũyũ wa ndini ya Gĩkũrinũ na ũrĩa rĩu nĩwe ũraria nenda-inĩ ciothe cia kĩrĩu na gũtiga etĩkia na nginya arĩa matathiaga kanitha na kĩmako, nĩarĩkĩtie gũtharia video ĩrĩa ĩroneka nenda-inĩ agĩthathaya mũtumia ũmwe gĩthũri ũũ wega nginya nyondo ciake ikauma harĩ kamũhuko ga gũcinyitĩrĩra, gũkũ agĩthiĩ na mbere gũthathaya mũtumia ũyũ magũrũ na kahora akambata nginya ciĩga-inĩ ciake cia thiri na gũikia guoko gwake kũrĩa gũkuĩte maguta ma kũingata ngoma cia kũiya mũthuri wene. Haha niho arera camera ready na ũrĩa onake arakũmithia ngoma ici ambe eherie focus yake harĩ ciĩga-inĩ ahote gũthathaya ũũ wega nĩgetha ngoma ciume. Mũthako ũyũ ũrathiĩ na mbere gwa kahinda gatanyihĩire ndagĩka 6 na rĩu no mbugĩrĩrio nenda-inĩ andũ othe makĩoneka kũregana na ikinya rĩrĩ. No ũndũ andũ aingĩ matararora wega nĩ atĩ mũtumia ũyũ onake aroneka kũigua wega nginya akaiga magũrũ make oro ũndũ ũmwe na ciĩga ciake wega nĩgetha mũtungatĩri agĩthathae na arute ngoma hatarĩ kĩndũ kĩragirĩrĩria. Ũyũ aretwo Karo na Karo no wega araigua inyuĩ mũkĩnegena. No maya mothe makĩhanĩkaga nĩ kuonekete atĩ mũhunjia ũyũ ũrĩa nginya rĩu kanitha wake ũtarĩ ũramenyeka wega nĩendete kũruta ngoma andũ no mũno nĩ atumia, na harĩa kuonekete video o ĩngĩ mũtumia ũngĩ akĩrutwo ngoma ciake handũ barabara-inĩ. No kĩũria kĩnene nĩkĩ mũtungatĩri ũyũ no nginya akome thĩ akĩruta ngoma ici na mũno ngoma cia gũtunya atumia arĩa angĩ athuri ao. No gũkĩrĩ ũũ, kũrĩ ona gĩkundi kĩngĩ kĩa ahiki angĩ marauga no mende gũthiĩ kanitha ũyũ, makiuga nĩ kũroneka atumia gũkũ nĩ makenaga, makiuga mũthuri ta ũyũ ti mwoneki tondũ a thikũ ici matithathaga atumia ao, mokaga mahambĩrĩire igũrũ ta ngari cia matatũ. Rĩu magakiuga nĩ marona haha hena mwago na mũthuri ũyũ nĩ very romantic. Tũtikuonania video ĩno nĩ ũndũ wa mawatho ma YouTube, no ngwĩhoka nĩ wonete video ĩyo ĩrĩ yothe. Hihi we ũroya ũndũ ũyũ na njĩra ĩhana atĩa? Tũnengere woni waku hau comment section na nĩ tũgũkorwo tũkĩmemerekia. Ukamdanganya aje? Wake, sio wake. Oi, naomba niachilie niende. Acha nikuachie uende. Wewe Karo, wewe Karo, ndio nakuuliza. Wakati ulienda kwa waganga, wakati ulienda kwa waganga, ulifanya nini na nini? Ulifanya nini na nini? Nilipakwa. Eh. Nikapakwa. Ukapakwa nini? Nikapakwa. Eh. Nikapendeza. Ukapakwa dawa. Nikachukua. Ulipakwa dawa. Nikachukua. Wapi na wapi? Nilichukua. Eh. Nilichukua. Ulichukua nini? Nilimchukua. Eh. Nimemwacha. Ndio nakuuliza, nakuuliza, wakati ulienda kwa mganga, ulipakwa dawa. Ulipakwa dawa. Na uniambie haraka Karo, ndio tusikosane. Eh. Ulipakwa wapi na wapi dawa? Eh. Haya, ndio huyo. Ndio huyo sasa anapendeza. Ndio huyo sasa anapendeza. Ndio huyo anapendeza. Ndio huyo anapendeza. Ndio huyo anapendeza. Ndio huyo anapendeza Karo. Ndio huyo Karo anapendeza. Ndio huyo sasa anapendeza. Karo anapendeza. In the mighty name of Jesus. Ukachukua mwanaume wa wenyewe. Eh? Ukachukua. Umeenda wapi kwanza nipatie mambo yote. Haya, ulipakwa dawa wapi na wapi? Nataka umalize. Maliza kila mahali. Wewe Karo, niambie. Karo, kabla unaisha na kabla uende, acha rushika mwanaume wa wenyewe. Hutaki ndoa ya huyo mwanamke. Analingana. Mwanamke analingana. Ehe. So sasa ulionaje mwanaume wake? Haya. Ehe. Ehe. Katika jina la Yesu. Sasa utaachilia huyo huyo mwanaume. Ehe. Na kwa mganga ulienda na nini na nini? Pesa ngapi? Eh. Ulienda na pesa ngapi? Niambie haraka. Peke yake. Eh? 2000. 2000 peke yake. Only. Only. Yes. Ukapea mganga. Yes. Mganga akakupea nini na nini? Mganga alikupea nini? Aliniambia nipendeke. Upendeke. Nikapendeka. Ehe. Hakukupaka dawa. Ah, iliisha. Eh? Iliisha. Imeisha. Hapana, mganga kwanza alipaka wewe dawa. Aliniambia tu enda hivyo, akikuona atakupa maji. Na dawa ilikuwa ya sababu gani? Alikuwa anasema sasa ni vizuri nikuwe nimependeza. Nikikaa na yeye kwa gari atanipenda. Alinipenda hivyo bure. Bure. Ehe. Ndio umeamua kwenda. Sasa kama utaachia bwana ya wenyewe. Ehe. Kwa hivyo kayuka bibi kake kanaomba sana. Ehe. Ehe. Eh, umeenda. Umeenda. Utatembea. Utatembea ukienda. Utatembea. Haya. Eh? Ndio hiyo miguu yako. Acha nione ukitembea. Wacha nione ukitembea. Wacha nione ukitembea. Saa hii in the mighty name of Jesus Karo. Nataka nione ukienda katika jina la Bwana. Katika jina la Bwana. Nataka nione ukienda. In the mighty name of Jesus. Haya sasa, hiyo miguu iko inaenda kwa waganga. Ndio hiyo nasoma sasa. Tembea in the name of Jesus. Chomeka. Chomeka in the name of Jesus. Ndio hiyo sasa. Chomeka in the name of Jesus. Toka. Toka. Ndio hiyo sasa. Chomeka in the name of Jesus. Chomeka in the name of Jesus. Chomeka in the name of Jesus. Hiyo ni ilienda kwa Toka waganga. pepo. Hiyo ni ilienda kwa waganga. Toka pepo. Ikaambia bwana wenyewe. Toka pepo. Wewe mnyang'anyi wa bwana wenyewe. Toka pepo. In the mighty name of Jesus. Toka pepo. Ndio hiyo sasa. Toka Ndio hiyo toa yote. Toka pepo. Toa yote. Toka Toa pepo. yote. Toka pepo. Toa yote. Toka pepo. Toa yote. Toa yote in the name of Jesus. Toa kila kitu. Toka Toa kila pepo. kitu. In the mighty name Toka. of Jesus. Toka. Toa kila kitu. Toka. Niachilie kila kitu. Toka. Niachilie. Toka In in the the mighty name of Jesus. Toka in the Eh, tembea. Toka in the name of Jesus. Tembea in the name of Jesus. Tembea ukirudi. Tembea ukienda. Tembea ukienda. In the mighty name of Jesus. Ndio huyo sasa. Tembea in the name of Jesus. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Maroho mothe na magongona mothe ma andũ ma Ngai. Amen. Macio mũthamaki ma kũrũra. Amen. Macio mũthamaki manyitire mũthuri wa mũtumia ũyũ. Amen. Ma mũthamaki akĩnyitwo nĩ karo Ngai. Amen. Kuma ũmũthĩ Ngai wakwa na mwathi wakwa. Amen. Marĩa mothe marĩa ndĩrakũma Ngai. Amen. Mũhutane maguta ma kĩgongona gĩa gũkũ thĩ Ngai. Amen. Ndiũĩ nĩ ũroka na ma kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Amen. Na we nĩ ũreka ũndũ mwerũ mũtheri wa Isiraeli. Amen. Naguo roho wothe wa mũthamaki wathĩrĩirio Ngai. Amen. Nĩgetha mũthamaki ameneke Ngai. Amen. Baba nawe gwĩtĩkĩrĩka mũtheri wa Isiraeli. Amen. Mũthamaki agĩkĩrwo mũthamaki magongona ma thiri Ngai. Amen. Marĩa mũthamaki matũmire ameneke Ngai. Amen. O mũthamaki atũraga mũtheri wa Isiraeli. Amen. Athiaga na ndakinyĩrĩkaga mũtheri wa Isiraeli. Amen. Mũthuri mũthamaki oka Ngai. Amen. Maroho mũthamaki waingĩra mũtheri wa Isiraeli. Amen. Ma mũthamaki okaga gwĩtĩkĩrĩka Ngai. Amen. Ma mũthamaki ũgatuĩka wa kũmeneka Ngai. Amen. Ndĩ mbere yaku na ndĩ mbere ya kĩgongona. Amen. We Ngai wakwa na mwathi wakwa. Baba ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Amen. Roho ũcio mũtheru wa Isiraeli. Amen. Ma mũthamaki wahũthĩkire. Amen. Mũthamaki gatagatĩ ka mũthamaki Ngai. Amen. Baba ithe wa maroho maitũ. Amen. Mũthamaki no mũtheru wa Isiraeli. Amen. Nĩgetha mũthuri mũthamaki oka kũrĩ we Ngai. Amen. Baba mũthamaki mũtumia mũiguana. Amen. Jesu mwega akaga kuoneka Ngai. Amen. Ndĩ mbere yaku na ndĩ mbere yaku na mbere ya kĩgongona. Amen. Baba ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Amen. Roho ũcio nĩguo ndoka gũũkĩrĩra Ngai. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Toka in the Thĩinĩ name wa of rĩĩtwa rĩa Jesus. Jesu. Toka in the name Thĩinĩ of wa Jesus. rĩĩtwa rĩa Jesu. Toka in the name of Nĩguo Jesus. ndĩrakũũra. Toka in the name of Nĩguo Jesus. ndĩraruta. Toka in the name of In the mighty Jesus. name of Jesus. Toka in the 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 name of Jesus. Maroho mothe ma kĩcimu Ngai. Amen. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Baba mũthamaki ithe wa maroho maitũ. Amen. Agĩkĩrwo kũrora mũtheri wa Isiraeli. Amen. Na mũthamaki ũkĩgĩa thĩinĩ wake Ngai. Amen. Baba tondũ nĩ mũĩ makĩria marĩa tũmũĩ. Amen. Ndĩ mbere yaku na mbere ya kĩgongona. Amen. Baba ndamũhutia maguta ma kĩgongona gĩa gũkũ thĩ. Amen. Kana ma kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu. Amen. Ũru wothe na mbara ciothe na magerio. Amen. Mathĩna marĩa mũthamaki angĩreherwo Ngai. Yes. Mothe matuĩke ma gũkinya mũthia. Amen. Etĩkĩrĩka mũtheri wa Isiraeli. Amen. Ririkana nĩ mwĩtĩkia Ngai wakwa. Amen. Mũthamaki nĩwe ahoyaga Ngai. Amen. Na we nĩwe ainamagĩrĩra Ngai. Amen. Ũkareka mũthamaki acororithio Ngai. Amen. Naguo roho wothe wa nduma Ngai. Yes. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nimeikemea. Toka pepo. Nimeikemea. Toka pepo. Haya. Toka pepo. Achilie. Tembea in the name of Achilie bibi Jesus. yenyewe. Mwachilie. Achilie bibi yenyewe. Mwachilie in the name of Achilie Jesus. bibi yenyewe. Mwachilie in the Achilie name of bibi Jesus. yenyewe. Mwachilie in the Achilie name of bibi yenyewe. Jesus. Mwachilie in Sasa the name of nataka useme. Sasa Karo. Karo. Sasa nataka useme. Unatakaje ukienda? Haraka haraka. Eh, useme useme sasa. Useme sasa. Useme ukienda unatakaje? Haya, nataka upige duru sasa. Piga duru. Haya. 1 2 3. Achilia bwana yenyewe. Achilia. Mwachilie. Mwachilie. 1 2